kuhura nä gå tå mä two nä jeci ya rori koragwo harä a raunda gätongorio chairman wa Maragwa na kanitha wa St Martin ACK Church nä kuo thomaga na nä harä jeci ingä koragwo harä ya thoko tutawä ra wa taxi niguo na jeci etagwo Kamagira na jeci ya ngari yothe kabisa na ndigä kä riganärwo nä wakiona nä ngä kä rå gamä jeci ya nduthi nä ya njä ra ĩno nĩ reflector ya nduthi rä u å ganyona å guo hana ukime jeci ya nduthi nä ndå gamä rä re kabisa ngä tå ka kå rä na tå kå menya makä reke tå kä harä a gatagatä tå thiä kå rä a mwena kaunti-inä ya Murang'a tå thiä kå ndå gwä tagwo kä harå tå ingä re kå ndå gwä tagwo mbiri kåhana atä arå irå gå tirä na å rå bwana Njoroge we no ä tagwo rä twa rä a taåni nä taåni ä tagwo Tani tagwo rä wa Murang'a kuma Murang'a wodi ya mbiri na nä ndumä two ngä thiä nyingä må no bwana Njoroge nä njå ona rä ngä ndingä hota gå cirä kä ciothe no wega njä kå menyithie nä ndakorwo ngä tå ma ngeithi nä andå kå rä a kuma mbiri kuma må cångåca na matå ra mothe marä wodi yothe ya mbiri gaitaga ä gwaku gaitaga ä gwitå yes na matura mau mangä mothe ndumitwo ngeithi Njoroge na ndahota nginya kuriganirwo ndahota nginya kuriganirwo nginya ngarigwo no twakiuga no tuguki kumenyithia na othe manjira ni magweterera ni matweterera ni marerorera show ino ngitareke nguri niki wikaga nie ndi ndigwe andu maigaga engineer no na njira ya guhaguhi ndi architect kana mundu wa gucora nyumba ucio niguo wira wakwa niguo thomeire na koguo no guje koretwo ngithi na mbere na kuruta naguo na maundu megi utongoria yes karibu sana haya bwana Chege kohana tia bwana Chege kwa niko na andu makuoya atia na niki urenda kana niki wikaga nyambiririe na wewe mwega ndi mwega muno mundu gwitwo Chege nyu muriaga muno yes ajoke ngigeithie mwiroreri witu wa Inooro TV njitagwo Steve Chege gwitu ni kurera Laikipia County na njuge ndirigite haha ndina thiko meri igana na itire ndoka no ne njirigite shwire ya Kimuri ndinko mwaka uyu na gwitu mwena wa Laikipia tondu ko ndirakiri ngoretwo ku the last kid 1.5 months theci ndiraruga magite ya senator no kira makirie muno Njoroge handu hothe ndirathi gwetha kura atumia especially marajira we mwanake ni tukui tukuonaga Inooro tukuona mwena Njoroge wa Githinji na tukuona mwena Ndiritu wa Ihura ndakimenya Inooro ni kionagwo muno makiria na ndiramira ndoka guko ni ngumageithie koguo no nyambe kumageithia kuria rumuruti thoko yaku ndacamani na atumia ku maraje ndimugeithie muno haria kundu gwitagwo Matanya ku ni tigithi atumia ku maraje ndimugeithie muno na ikaria ku Sunday no ndirari handu hetagwo wiyumirie kana njikaze ndacamani na jeci ya nduthira je ndimugeithie muno na mutungatiri wiku wa kanitha wa Idi aletwo pastor ritole akenera ora hanini kuria winjikaze aletwo pastor Kimunya wa kanitha wa IPCA na kada cia nduthi ci hau cikija ndimugeithie muno na makiria ma muno kuria gwito Nyahururu nyumite haria gicaikia Maina koguo ni gwenda muno kugeithia andu agicaikia Maina ndimera twi hamwe muno ningoretwo ngithiguka kuguo kindu ta mweri umwe na nuthu ngetha kura cia giti gia senator ndiaruga magiti gia senator tigiti wa Jubilee na twambitie campaign sawa ni fair enough na no tukumheka nyaginya mature nike marenda reke njoke haria Matanya uingagirira haria mare ugatonya ruru atigithi ni rwacokirie mare regire rwahoire nditire na mai kukwenda ni kumumuro tha ici no turake hopumbura na ukiura na he jamba njoe muno itagwo Charles Maina Murage andu ngima me Jakaranda hau Matanya ndari ku last week no ndari ku kuria mucia wa Matanya soke heke jamba ya nduthi we nawe ni ati urenda mundu gwitwo Victor Jino Moja yes wambere ke njuge Njoroge wa Githinji njuge ati Kariobangi North ni kuo njikaraga kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno na nikuo uciarĩirwo tikuo njiarĩirwo no reke njuge njũkĩte ndĩ mũndũ mũnini kuo gwitũ nĩ mwena wa Nyandarua kwa aciari akwa no ngagĩcoka ngagĩũka Nairobi tondũ ndokire ndio mũndũ mũnini nĩkuo ndokire Kariobangi nĩkuo ndũrĩte mĩaka yakwa mĩingĩ na nĩ ndĩrakĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA kuo na kĩama kĩa UDA na ngĩcokeria andũ a Kariobangi ngatho mũno tondũ nĩ manyitĩrĩire nginya ngahota kũgĩa na kanya ga gũkinya gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV
Fair enough. Nĩ njũmũraruga mambo ya ingĩkogwo nacio rĩngĩ nĩ harĩa tũtangĩhota kũrehe yothe nĩtwagĩrĩire kũmarehe nĩgetha nao magĩcoke makĩaria na andũ acio na mũndũ wa Biri ũrenda atĩa na Biri? Yes, thengio mũno Njoroge. Ũguo ndakiuga niĩ nyumĩte wodi-inĩ ya Biri na nĩ ndĩretha kura kana nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA na tigiti wa UDA na niĩ Biri nĩ gũciarwo na gũkũra nginya hau nginyĩte. Na koguo nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka na nĩ ngoretwo ngĩaria na aikari a Biri tutongorete kana tukirutania wira na andu ngurani na timu yakwa tugietha gite kia Biri ni undu wa wagiriru wa itura riu. Correct. Na koguo ona taru muthenya wa ira ndatinda muno itura ria gwitu ria Mucunguca tugicera tukiaraniria na andu na tukimaririkania tondu ithuĩ tũgĩtigĩtio hanini tũthiĩ thĩinĩ wa ithurano cia wamũrania. Feina Africa rules ke fata wa nĩ mwaki ũrĩa mũrenda no gĩtũmi kĩa mũno ndĩmwĩte ona tikuga ũrĩa mũreka tati ndĩrenda kũmenya ũhoro wa rĩrĩ ũtongoria ũrĩa ũhana gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Steve Chege. Fata wa mũndũ mwĩthĩ gũkorwo makikorwo harĩa metha-inĩ ya ũtongoria nĩ ũrĩkũ? Hena maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma mũndũ akorwo metha-inĩ, mũndũ especially mũndũ mũnini. Ũngĩrora ũngĩstudy demographics ya bũrũri ũyũ nĩ kuga mbeũ njĩthĩ nĩ aingĩ mũno makĩria, koguo maũndũ marĩa andũ marahetũkĩra mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ youth nĩo makoragwo makĩhetũkĩra maũndũ mau makĩria ma mũno. Koguo nĩndĩo kiugaga youth ikiuga atĩ tũrenda na ithuĩ tũkorwo twĩ metha-inĩ, eko tũtira involve rĩ maũndũ marĩa marekwo no nginya tũkorwo twĩ metha-inĩ tondũ okorwo nĩ matua marĩa maratuo mũno mũno nĩ ithuĩ ma affectaga. Koguo tũngĩkorwo na mũndũ ũmwe wĩ metha-inĩ rĩ agĩikagia mũgambo wa youth rĩ nona youth nĩ megũgĩteithĩka. Koguo makĩria ma mũno gũkorwo twĩ metha-inĩ. Secondly nĩ ũhoro wa mentorship tondũ kwĩragwo atĩ ona arĩa me harĩa okorwo nĩ athuri kana atumia arĩa magĩikangĩtie tũmĩaka no marĩ heraiti-inĩ no nginya makorwo mena tũtego twĩna haha thutha marakĩgeria kũmenta. Koguo wĩ mũnini nĩ ũgakorwo wĩ harĩa mbere. Nĩguo kwanyu kũndũ gwĩtwo Kĩharũ ũngĩrora gũkoretwo na MP rarĩ mbere wetagwo Kang'ata aronekaga arĩ mũndũ mũnini ũrĩa ikuo thaa ici aroneka ndĩnyora aroneka arĩ mũndũ mũnini ũcio ũkorwo na andũ anini nĩ ũramũ inspire nyuĩ mũrĩ andũ ethĩ? Yes, ũndũ wa mbere nĩ atĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na no njuge mũno ta our constituency nĩ tũkoretwo tũgĩkũngũĩra gũkorwo nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ makĩamũkĩrwo na makĩruta wĩra thĩinĩ wa constituency itũ na magatũtwara wega. Na gĩtũmi kĩrĩa niona ingĩhinyĩrĩria mũno na magatũtwara wega. Na gĩtũmi kĩrĩa niona ingĩhinyĩrĩria mũno na njuge ona bũrũri ũrĩ wothe kĩrĩa ingĩmehoya metĩkĩre kũrora mbeũ njĩthĩ na kũmahe kamweke nĩ tondũ wa rĩrĩ ona ũngĩrora bũrũri wothe tarĩu wethe atongoria arĩa manaheo iheo kana arĩa merĩtwo nĩ marutĩte wĩra mũno kana makaruta wĩra mwega thĩinĩ wa MP thĩinĩ wa governor na thĩinĩ wa position yo yothe ona kana kambuni kĩũmbe irio njuga nĩ performete wega mũno. Rĩu no rore rĩngĩ ta mwena wa banking rore mwena wa telecommunication maũndũ mau mothe nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo kinyi mũno kuri atongoria arĩa maratongoria wega kana kambuni iria iraruta wĩra mwega. Koguo ni ona ngĩhinyĩrĩria bũrũri wothe ũtuĩke wa kũhengere mbeũ njĩthĩ kanya nĩ tondũ ndĩrĩ na wĩira na ithuothe tũrĩ na wĩira atĩ handũ hothe mbeũ njĩthĩ yaheo kamweke ĩtuĩke ya gũtungata nĩ tuonete maumĩrĩra mega. Na koguo niĩ no njoe kamweke ga kũhoya andũ a gwitũ Biri, kũhoya andũ a gwitũ Murang'a, kũhoya andũ a bũrũri wothe na arĩa othe maratũigua mbeũ njĩthĩ twĩtĩkĩre kũmĩhe kanya tondũ nĩ tuonete nĩ mararuta wĩra na ndĩnama nĩ megũtũtwarithia wega. Nĩguo haya he andũ ndona nginya magĩtwandĩkĩra no kinya mbenjuke kwĩ njamba ĩno ĩgwĩtwo Victor Jino Moja we ũikaraga Nairobi. Kariobangi nĩ kũndũ kwĩ mathĩna matiganĩte, nĩ kũndũ kwĩ mawega, nĩ kũndũ kwĩ mĩonekere. Tatambe tũcorere mbica ya Kariobangi koko hana atĩa makĩria ũkĩrora na ritho rĩa mũndũ mwĩthĩ? Wa mbere njĩrogere Kenya benjĩre mũndũ ũrĩa mũyuthi ũrĩa aranjĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma Kariobangi na kuma bũrũri wothe wa Kenya atĩ gũkorwo wĩ mũndũ wĩ mũyuthi o ti kothi. Kũrĩ na andũ mokaga makambia kwĩra andũ anga mbeũ njĩthĩ nginya agakinya handũ ũgeciria atĩ gũkorwo wĩ mũyuthi nĩ kothi. Ngwĩciria ona cucu kũhĩndĩ arĩ mũyuthi na youth nĩ rĩ stage ũguo chances ya gũkorwo wĩ mũyuthi ũngĩrega kũmĩhũthĩra wega nĩ ekũhetũka na yahetũka nĩ yathiĩ. Thĩinĩ wa itũra rĩa Kariobangi North wa mbere Njoroge ngwĩre atĩ thĩinĩ wa Eastland yothe Kariobangi North nĩrĩo itũra rĩrĩa rĩgenerataga resources iria nyingĩ mũno. Thĩinĩ wa Eastland yothe Kariobangi North Njoroge nĩyo ĩbengi iria nyingĩ mũno. Gũtirĩ bengi ona ĩmwe ĩtarĩ Kariobangi North. Ithuĩ nĩtũo tũkoragwo na right industry ĩ thĩinĩ wa Kariobangi North. Gũthondekagwo rangi
kabuni ya nene ya guthondeka rangi ya Sorai United mekura Kariobangi keki ici uraria haria wauma haha nja cithondekagirwo thiini wa Kariobangi North uguo Kariobangi North ni itura rimwe ria matura maria matwarithagia uchumi ya kuni North kana South riu ni ndi Kariobangi North okuru kwena iganda icio nginya iganda icio ciothe ci Kariobangi riria ndiragweta uhoro wa Kariobangi yana korwo ithiini wa media muno ni yoikaine ngugeta Kariobangi uguo andu ni moi tondu yana korwo media ini muno no ni itura riega na ni itura ria rikoragwo rikigenerate uchumi wa bururi na Nairobi nya njira nene muno na njuge ati Kariobangi ni kuri na iganda ciandikite mbegu njithi nyingi muno kambuni icio cia marangi kambuni cia kuthondeka keki na maundu maingi muno mamekagwo Kariobangi uguo tukia kweta Kariobangi ni itura tungiuga ati nginya governor uri ungithuru Nairobi ti itura ribati kugino ona hanini by the way Kariobangi Njoroge ne batubati guko makirira thina orona hanini kuringana resources kuringana resources iria ciumaga ku kana kuringana igoti riria turihaga thini wa Nairobi ithu tubati gukorwo tukiheo the first priority thini wa Nairobi no njuge atiriri ni hakoretwo hena thina na ngiugo go ndiramba kuga ati thini wa Kariobangi North Njoroge nyamu ici ciothe muthondekaga cia gas ici cia kuruga gas cia stadi cia gas na nyamu ici cia guthondeka chips irengaga chips thondekagirwo thini wa Kariobangi na Kariobangi ni kuko na nyamu ino ya nene muno ya kirugitwo scrap metal kuria ayuthi marutagira mawira niguo na ni manjirire njuke ngwira ni ahutu mandumire manjire uthuire Njoroge wa githiji kwaje turi ahutu muno meya ukaiga iguru uguo kindu kiria ngienda kuga ni ati thini wa Kariobangi kwina ayuthi aingi muno no andu matiri mawira Njoroge andu maikarite barabara-ini oro uguo yes gutene na andu mareka na ni undu njigua ndina kieha muno nginya ira ndirathi kuhoya kura tondu Njoroge it's very unfortunate ati to muthenya wa wira no Njoroge thaa ici twina yo gutha ici ungitiara ri nginya stadium no nginya ihuri tondu andu matiri wira uguo no nginya kwina iganda kaya nake anike matinda magika wambirire Kenya bejuge atiriri kwina iganda nyingi muno cithini wa Kariobangi no ogakorwo ati bado na beno nene ya ayuthia ya they are not empowered agimena kothi ira cingimateithiria kuingira thini wa iganda icio no agimakorwo ni magire chances icio tondu thini leadership hihi yana korwo ho ndiri ahota kumateithiriria tondu gwirire gukorwo imoithu ti kothi no nginya ukorwo imoithu no ukorwo wina ki wina kothi ira gukuteithiriria kuingira thini wa iganda iriku iganda icio uguo ri no njuge ati ni hinda ria kana hinda ria ndenda gwikara hariwe we utwarithagia nduthi muri andu igana nduthi ria matwarithagia nduthi irio ya Kariobangi North gwiciria population ya nduthi tha ici iguru muno tondu industry ya ithu reke njuge industry ya bodaboda ni imwe ya industry iria cietikirikire muno thini wa bururi wa Kenya tha ici guthi handu ngithie Njoroge wage nduthi na thini wa Kariobangi North tutikwaga hi makiria ma nduthi kuma 600 uguo guthie na iguru kairia kau ka hau andu maanaga o muthenya kugerera ndu tutingiaga makiria ma 600 tuko kuri Kenya bejoka kwi bwana Chege kuma Kiamaina Kiamaina warora mathina maria me east maria me north na maria me west ndona ta matiganite na njira nene muno makirite kuri horo wa Laikipia taru tondu ngirora ne godo marore na maitho ma mundu renda giti na maitho ma mundu mwithi taru ngirora Laikipia ria kwehana Laikipia Laikipia kabira nyingi muno cha Cosmopolitan County to gwiciria niyo county area after Nairobi na kabira iria nyingi muno ona gwiciria na mbere ya Nairobi tondu twina over 30 communities arafu ngirora diversity yaku nginya mikarire andu aria mikaraga Laikipia North ni andu a Mathai Thamburu pastoralist communities ni akurithia ni andu akurithia ungiko muno uyu ngi wa Laikipia East na Laikipia West kuria ithu tumite aingi ni Agikuyu na Kalenjin nini uguo acio ni arimi taru ungirora koguo ngirora mikarire ya andu kundi tofauti mathina ma andu Laikipia ni tofauti to mundu wi Laikipia North mathina make ni mai na irio rugongo ni mai na irio east na uko na woka east na west ri na kuria gwitu ri mathina ma andu kundi kuiyo ng'ombe no thina wa munene muno ni insecurity especially andu aria maikara thini wa Ormoran muno ria wana haria Kinamba kwina andu mikara handu hetagwo Kamwenje andu acio maturaga maiya gwa indo ciao thina wa ni insecurity
woka thina wa ugithita ru haria haitu gwitu Kiamaina iyo ni ta Slam ugithi kuria mwena wa Nanyuki ni kuri Slam igitagwo Riki kuri Majengo ni kuri kundu kugwetagwo Mangu andu acio nao ti arimi mathina mao ni kurehe irio metha-ini tondu mundu ucio ndiragithi kuri makindu koguo mundu ucio ni biashara irutaga o muthenya andu acio mawira mao ni taoni ni andu a biashara ni ta uguo muthuri arauga ni andu a boda aria meku taoni-ini andu a Miaroro koguo mundu ucio mathina make ni tofauti na mundu uria wi muna wa Laikipia North na mundu uria wi na haria Kamwenje ya Ngomba tondu kuri maremaga mathina maya mothe no macovirwo ni leadership atoko twinayo tugie na mutongoria ungihota kumenya o sector o itura thina waguo tofauti no itura reda solution yayo tofauti. Thank you. Haya itura ryaku ni nini ni mbiri ni imwe ya wadi ithathatũ iria ciekuria kiharo ngo ndirahitie na muriganitie na township koguo na ndirona ta mundu athia kunene muno kuma town ya Murang'a guthi hanyu turiganitie na township ha maguru mathina maria mekunita mariko hihi yes mathina thini wa ward ya bilioni nene na mathina ina ward kana thini wa ward rimwe ni makota me kurireti no bado ni ukora kwina mathina matiganite na njire mwe kana area ngiri ni ugukora tare ward itu ya mbiri one challenge imwe twinayo kuringana matura ngurani ni kindu kigie mabara ni ugukora kundu taru ati kungiura kana taru ta kimera giki kia mbura ugakora ni kuri na kundu ati kungiura ri we ndungihota kumira no wetereire ringi gucoke kware kana ringi weterere uri uricoka kugirwo thutha ucio na koguo bara ni kindu kimwe kihutitie biri yothe ugakora kwina bara na mani maikoretwo ikigia andu na bara ici tukoretwo tukiriro kwa ihinda inene ati ni kuhingio no na makiria ya uguo ri ni tukoretwo ningi tukiro uhoro wigi wa mai ma kurima kana maundu megi kurima ni mekororwo na nginyo muthi uyu ugakora ati murimi tondu ithu tukire county ya Murang'a na tukire arimi ugakora maundu ma kurima ni makoretwo makiranirwo kwa ihinda inene no matitwikaga ma kuhingio no ona tukiaragia cia kurima ona ringi ni kuri na mathina maundu megi cukuru na ni tukoretwo tukiuga na tukimenyithia andu aitu ati ni twagirirwo kana ni tugubanga nigetha tucokerie aciari tu basari tondu tariu ni wega bona Njoroge riu na CBC ni giukire thini wa ugatuika murigo ucio muciari akaigwa rimwe kora akimutindika muno na ni tukoretwo tukirirwo wa kahinda kanene no riri o toguo wakiuga turore undu wigie ta muikari wa itura riu na mbeu njithi onayo tukirirwo ta mbeu njithi ikaya rimwe nene muno twina rio ni maundu meri wa mbere ni undu wigie mawira tondu o hindi kwaja campaign ri tukoretwo tukirirwo ni tukumwethera mawira ni tukumuhingiria no campaign yathira ciraniro iria ikariganira na igateanirio wa keri ani tukoretwo naguo tukigere gutwarana naguo na mbere muno ni undu wigi mathako ugakoragwo tariu andu a ward itu ni makoretwo makiuga muno ati tariu hindi kimera giki gia campaign mithako ikoragwo imingi muno no campaign ciathira gutiri mundu uririkana ya kiharo kagya nyeki ya kiharo kagya nyeki koguo Murang'a ongerera ni thina wa wagi wa wira ihoro wa dawa cia kulevya ndirigwa ni ira affect ona dawa cia kulevya ciriokuo na ni undu naguo tukoretwo tukigeria kuhurana naguo na nyingi urireti wega muno Njoroge tondu ukiona mundu akithie gutuika ni araingirira dawa cia kulevya ri mundu ucio mostly akoragwo wa mbere ni eminete kana wa keri ona ndari busy na ona uhoro wigie wira ni uri na itemi inene muno hari kuhurana na dawa cia kulevya koguo kira turabatara ri ni mutongoria ukumenya mathina maya ma andu aitu nigetha ahote kumethera kihonia nigetha nari wodi itu kiume hari ari ne hote gukinyukia wega. Thank you. Haya tena tuli jamba njithi ndamura ndirona mwe jamba njithi gaka ni kahinda kanyu muraheo ga chance ga kwiyaria na kwiyuria atiriri turorete kututa bururi taru ngirora bururi na maitho maku ita mundu mwithi nduraruga hari hakuheo bia agakuhererwo ni thirikari tondu mundu mwithi akinya miaka 35 eragwo ni thirikari riu we witindia riu kuturore atumia na andu aria ethi werora ta wi mundu mwithi nikirona hihi kira kugia we wita mundu mwithi ona ugicaria giturwa kana utegucaria giturwa wambere Njoroge Kenyambe njuge atiriri na ndera kwira andu a thirikari-ini turetwo youth no tutirenda gwitwo youth atiritwa turenda gwitwo youth tuneo kira giki ya youth tondu kuri na andu maratwita youth no matiratunengera kira giki ya youth uguo ri turenda ku introduce atu twimbe njithi na kunengerwo kira gigitu na mbe gwira Njoroge thiini wa siasa mundu mwithi ni akoragwo na challenge imwe tondu wa koga resources koga mbeca waka campaign ugathiga ukora hihi no ukore mundu amuracindana nake
hihi no korwo hihi family yao kana kure umite hihi ko ina ritwa inene muno na hihi we ukorwo wina uhoti wa gutongoria no ugakorwo background yaku ti njega no nyere gucokia ngatho njuge tondu bado siasa ni icenjetie ni hakinyete handu andu makambiria gukorwo ati marenda mutongoria no matirarora nginya mbeca na reke njuge undu umwe njire mundu mwithe ndukae gwitikira haria hothe uri kiria uigua githiini waku kana uria uigua no uhote irandu no arikia gwira andu ni megwika ate ni megukunyitirira tondu tene Njoroge reke ngwire kurakorwo na thina muno na no njokerie andu makiria muno gicigo gitu kia Mount Kenya Njoroge nigetha uke studio no gwiciria kwaroragwo ati umite ku unyititwo no guoko nigetha ukinye thiini wa studio ya Inoro TV no ngacokia ngatho ni tondu rimwe Inoro mokire mukiuga ati twenda kurora uhoti wa mundu ni atia mundu angikira andu nigetha tuike ni fighted guku etiguo taru ni Njoroge reke nyambe ngwiro rimwe ni di campaign nene njikite Kariobangi tondu hihi no ukorwo utai na resources no riria ndathire ngitangatha ngiuga ni ndarugama ritwa riakwa thiini wa wiki imwe riria turirite nginya ngahota gukinya thiini wa Inoro TV ni tondu hihi wanakorwo hihi na andu na hari kaundu hihi waneka na andu magakenio niwe uguo kindu kiria ngiera kwira youth tigai gukomerera umirai nigetha tunyitane tu support nigetha tukinyia kiria giki gikianyu kiria gigi tondu kianyu ni ki ungitwa kurio na ni mundu tondu agweta utiga witwa youth na moyo kiria gikianyu ni ki kwa mbere thiini wa thirikari ni kuri na chances ikoragwo ku nginya thiini wa parliament ni gukorwo gukinominatwo slot kwina chances ikoragwo citigitwo kuo cia youth but unfortunately Njoroge no uthio gakore ati gitigini kia mu youth no kihetwo muthuri wina miaka nginya 70 no hagacoka gakorwo ati mugambo wa mu youth ni urakinyiririo thi na ni ndirera youth ati thirikari iri eroka ira irathondekwo riu tutigwitikira ringi Njoroge kira gikia mu youth ni ekiatia nyanengerwo ongo ni tohoro wa youth fund atongoria makoro ni omfati kunyitirira mu youth nigetha ahote gukinya youth fund no atongoria reke ngwire Njoroge moka ground ona ungithiurie mu youth tha ici ati ni kuri youth fund ndo ingiona mati ona mati yetha guka na ikinyagirwo ku uguo ne ndira youth mbeca ciho no njira ya gucikinyira niyo turemagwo tondu hihi atongoria ra tuthuraga ri ti andu metikagira gutuhe chances ya kumenya mbeca ru ikinyagirwo no rita riri youth yukiririe muno. Thank you, fair enough. Haya mundu wa mbiri yes itanoka kurire Kenya Mbenjoke kuria kia maina ngetha tondu we urenda county ngima urenda ku resources tondu mundu mwithiri resources cia gocera kuma ndegeri gwiciria ta haria Karadi uthie nginya Matanya ngona ni horo muraihu Njoroge ni kuri andu ega tondu turugirora ngirugama ndina slogan iretwa I believe gwitikia na gwitikira ati ugu niguo kuhana kwina andu mendete gu support cioneki one thing ugu rakiuga no rafatara resources ukirugama giti tondu maona utekweheana mbeca no rifatara ku movement turekipia nene muno the size of Laikipia county itself the size ya Central Kenya the 5 counties combined ko ndira imagine kumanya huru guthie nginya kuria Doldo rafatara transport kundu kuraihu muno but urakora wina kioneki uria wirago mwana wikio ndaga muthambia iria wetuma ni tura challenge youth mundu othe wina hagugu mundu igwa wina utongoria mundu igwa hena kaundu angika ugetikira gwituma wetuma ndogaga andu mago support to nie kuma ria ndambiririe this journey yaku gane ngorogama ni nyonete andu ingi muno marenda go support this cause because it is a cause ni kioneki na ni thafari ni project ya andu ni metikite ukakoni join age makandira merchandise age makahe ngari ciao to ni marona kioneki kiadireka ndenderia andu kioneki andu Laikipia ndiramenderia kioneki kamera ati ona ndi munini ni njitikitie ati no thine wa leadership na Njoroge ngwire horo wa youth leadership wambiriria kundu kuraihu muno ungirwa nginya andu marorire wiathiu mari anake koguo horo wa utongoria wa anake ti hindi wambiririe ungirwa kindu ta second liberation ikirwira aria marwagira democracy second liberation ni andu ta Matiba andu ta Raila Odinga andu ta Orengo mari young people andu mandikire horo wa session paper mari andu anini muno akina Tomboya koguo horo wa youth leadership ti hindi wambiriria ukoretwo kuo kuma hindi ya tene koguo na njira kwina tuhuthire platform teno ya andu ethi mukure nigetha mutwike atongoria riu mugacoka ni kuhota comment aria maroka thutha wanyu exactly tondu challenge iria kuretwo ho muno especially gicigo gitu kia Mount Kenya region ni mentorship
tondu andu mabilivite utongoria na wandu uria mena maikangitie tumiaka gukora young people ingi matiraingira thiini wa utongoria kana na maingira thiini wa utongoria maka mundu mekumanyita guoko ndera andu we wiyumirie iko igwe na kioneki ndigitikitie mundu wothe wa kahe especially mwana wothe wa kahe na wa kairetu aciarwo ni ugagirwo ngemi ugagirwo ngemi ithano hari ngemi icio ithano ni hari ngemi yo utongoria no hari ngemi yo thamaki na ugagirwo eri koguo we mundu wothe guthire muta ugagirwo ngemi yo thamaki koguo we mwanake we muthuri we muiretu wina no ugagirwo ngemi yo thamaki na ni ufatie kumira basic leadership turugirora muta president wa US Joe Biden Joe Biden politics ikoretwo ikari yake niyo profession yake agire senate mwanake munini wa miaka 29 thaici ni president ina miaka 79 50 years akwete thini wa leadership koguo uhoro wa utongoria wa anakeri ti hindi wambiririe koguo ndira challenge mwanake wothe wi hau yes ni kurabatarania mbeca yes kwina challenges nyingi muno no tulio ku gatagati-ini gutiaga andu wega kwina andu mendete kunyita cioneki kwina andu mendete ku support young people kwina andu mendete ku mentor young people toni ni ngikionete kwina andu manyitite kwina andu mani supported. Asante sana ndero ndimugeithie ni mundu witagwo Njoroge ni ndi ndereba wa nduthi na andu gamite gite KMCA Githofokoni ni kuria Gatundu North ngo ndirahitia na araiga ayuthi ni meyumiritie na ni marama support na njira nene kande neto Patrick Mwangi wa Ng'ang'a kandenge Njoroge njitikiria gwete kaundu tu ndu wa youth aria mararugama ni njitikitie atirire wi mu youth na ndirahandira youth nigetha ma support youth wenzao ungituika ni warugama hataru ugo warugama mwanake wa nduthi ni ararugama njitikitie waingira gite kana wateithika ukuraga na rika riaku nikio rakorwo atwathura ti na thina na athuri nikio na wakora wathura mwathura mundu akuraga na andu arika riake koguo we muyuthi rero support muyuthi mwenzako muyuthi ucio ngaigira giti aria magakura nao ni andu arika riao koguo andu metikire ku support young people oko mundu arugama giti KMCA oko mundu arugama giti KMP women rep kana bunge kana senator kana governor support mundu ucio tondu tiwi ora support generation yanyu riu ndira kumuria maundu moranitwo na horo wa siasa na nwageje ni mundu gwitwo riri ni mundu gwitwo John Waithira na kore aria fa yajira ngeithiria thuri acio marika cira karia nani ngerete uri aria fa igacira kau mugerete nena kingi muno maragera matangihota guka handu wa mahinda tundu wa time ngeithika muno John Waithira we kuri aria fa ndira kumuria horo wa bururi na ngwambiriria nawe uhoro wa nginya maundu ta environment maundu ta technology maundu megie nginya uhoro wa quality leadership na integrity. Yes thini na ni thank you muno bona Njoroge na ni no njuge muno mbeu njithi ni wonaga at the national level rigi mbeu njithi ni tugeragia muno kuhurwo kana andu kana bururi-ini ukona kuoneka kahitia ri ona koneke na mbeu njithi ni kamurikagwo muno na gakoneka kakarahuthirwo kuga ati mbeu njithi ni eka wihia ucio no ungirora rika riri ringi kana andu aya angi manginyitwo na kaundu gatituagwo ni gathina ka generation yao gatuagwo ni gathina ka mundu kiumbe na koguo ni ngaigua twita bururi wothe na ni no nyende kuhoya nginya thirikari atongoria itu rekei turore na turere mbeu njithi ni kuri na mbeu njithi mareka wega ni kuri na atongoria tuonete anini maratongoria wega na aria ni mametumite gutungatira andu itu na koguo ni ngihoya bururi wothe na atongoria itu na andu aria maimite na kuma tura-ini maitu rekei tunyitirire mbeu njithi no nigetha hote guthi na mbere ni wagweta horo wigie technology ani matondu bururi witu no uragikura na no guthi na mbere na gukura na riu ri o uguo turathi tukurite ri no tugubatara andu nao mekuhota gutwarana na uria bururi witu urakura na nie ngauga na ngehoka na ngeciria ati mbeu njithi niyo ikarite hau niyo iratwarithia technology niyo iratwarithia uthii wa na mbere wa bururi tondu niyo mauyukitie wega na tungigikorwo ni turenda bururi witu uthie na mbere ri tucoke tutige aria eni uhoro uyu na thutha ri githe tutikuremerwo ni guthie na mbere na koguo ni wega twita bururi na ona thirikari itu igibanga ikigeria kuneana appointment ikigeria kuheana mawira tondu ona tukiugaga mbeu njithi eyumire tukiugaga ona mbeu njithi ithi na mbere tungikorwo ni twambire twamauma kamweke ga kwiyaka ga gwikuria ga kuge experience ni tugukorwo tuhititie na mbeu iyo njithi ndikahota kwiyumiria na gutwarithia bururi witu na mbere ni gukoretwo woria uhoro wa uri ithuĩ turerugamia kana ni tukiri na andu matunyitiriire ni njuge wa mbere tugaga tutire na godfather
but twina Ngai na andu nacio nio matunyitagirira nio matuhete ngoro nio matutirireire wathi hara gaitaga ndorero cineje cikeni kana mucungu cako gaje wega ni atiriri ona ni ri ndi umwe wao koguo nyine ngithi kwaria oku wa gweta hara haitu mucungu ca jeshi ni ya nduthi ngithi hara gaitaga ngithi hara kambiro ngithi hara gikandu ngithi matura maitu mothe nyino ngingora hau wa mbere ndungiamba umenya kana ni ndi wa nduthi kana ruiru ni kuraretha hau tondu ungiona ati uhoro ati wa radio wa gucinana kini kana ki mostly ugukora ni tondu uhana ta wi mugeni kurio no ungithi hau wi umwe wao niona ni ngwiyari no gakora turarianira hamwe nao kana turanyuanira nao na hamwe nao kuria cimo kia wambeu na tugakorwo tugicira kimwe koguo ti ati no nginya nie ngoro ati ringi ndino hoti wa guka ngimaheaga atia kana ngicinaga kini tugaikara thi tugacira na ni gukora tuingiranite wega tugicira hamwe ona ni muthenya meme ukingurira kanyamu na ninga kiria na ngakigwa wega thank you jino moja ndero kugeithia ni Paul Waiganjo Paul Waiganjo ni muini ajira geithia njambeo ya nduthi na ni ya gwitwo Nyandarua ne rake na muno ni kuona maundu makinya mario kinyukitie ukaima Nyandarua ukaguginya gucaria utongoria guku wi mundu wa nduthi tajira tiriri ni kurari na mathina maingi muno ma uhoro wigie ugitiri muno cio wa Kariobangi North makiria na gwatuika nduthi ninyi murahuthirwo kana andu amwe aria oru gatagati-ini kanyu na murahuthirwo muhotete kana we wita mundu kiumbe hotete guteithiriria nginya borithi kana thirikari kunina wiki nayo muno cio wa Kariobangi North. Thank you muno Njoroge nundu wa kiuria kiu wanjuria na wa mbere nyambe njuge ati jeshi ya nduthi ni icokagiria muheshimiwa Mwai wa Kibaki ngatho muno tondu watureheire nduthi ona tigani kura mutungire mundu kumukinyira no tubangane tumugure ona ngone ngombe muthuri ucio ni akoragwo akenetie jeshi ya nduthi muno no ni ngwenda kwamba gukwira undu umwe Njoroge andu a nduthi ti mikora na tia ici ni mici ihuthagira nduthi na nie njiraga andu ona aria maugaga ati andu a nduthi ni mikora macokagirie Ngai ngatho muno tondu ithuĩ andu a nduthi tutunyagwo nduthi na tukoragwo ni mikora iyo na igathi na nduthi citu no acio angi uigua makiuga uguo hihi no korwo ni mundu wonire aguthuo hihi karatathi ni mundu ahuthirite nduthi no ithuĩ turi andu a nduthi ithuĩ twitagio gitiri uria munene muno tondu ithuĩ magiraga nduthi na magatiga makuraga no nyere kwamba gukwira undu umwe ati nduthi Njoroge ni ihuthikaga muno tondu tariu nie kuma Kariobangi ndoka na nduthi yakwa i haha nja na no korwo hiyo na dina nina ndagika 20 gukinya haha uguo mundu mwaganu ahuthagira kindu kiria gikumuteithia hindi ria arenda kwagana riria mundu amwici arenda kuiya ambaga ageka ithabu riake akona ati kindu giki niki ingihuthira nigetha ahote kuiya kuri mwici uroraga Njoroge akauga ati nguhuthira mucinga no na igua makiuragana na mucinga na tutire twa demonstrate kuga ati thigari ni njuru tondu nicio cikoragwo hi na mucinga uguo nie undu raigire kuga ni atiriri mikora niyo yethaga nduthi igoka ikahuthira nduthi kwa ihinda riu ona ngo ni ndagika 10 no arikia gwika uria arenda ageka atia agatigana na nduthi uguo undu raigire kuga ni atiriri kuri andu makoretwo ho makimislead ginya thirikari magathi kuga ati andu a nduthi ati ni mikora ni Njoroge ndutete wira wa nduthi miaka mingi muno na hindi ria kuragira na crackdown ya nduthi kwina andu hihi maragire na chance ya kumenya bata wa nduthi niki leke ngwira Njoroge kambuni iria ciendagia indo online mawira marugamite uguo hena mikawa itaraga hathara nene muno ira yonire ni tondu wa gukorwo nduthi nicio ihuthikaga gutwara irio Njoroge tha ici wi hau uguo ri no hure thimu ugure kindu no hure thimu uthiire mundu wa nduthi thi woe na undwarire mucii na kindu kiu gikinye mutwaraga kindu kia goro nginya gukira nduthi Njoroge reke ngwire nie neagwo nginya kindu kia tagiri magana maingi muno no ugakora hi mundu uragutuma ona arakwira mucara waku ni magana meri no tondu we ni wira uri we nduri na bata na kiri uratumwo we na bata magana maku maigana meri uguo ona no njaje kwariria andu a nduthi ndimere atiriri ni tuko industry ya nduthi ni yakurire na ihenya muno ni tondu hi andu makorwo magitwihoka no ndimere atiriri ati angikorwo piu ni umenyaga ni wira wa nduthi urutaga wira wa kuoro muthenya nduthi Njoroge ndiri kindu ifatanagio wihokeku thini wa nduthi ungituika mundu mwihokeku wira niguo wirehaga thengio ngoreka undu tari wero ni mundu ni uracira wega thengio muno ni uracira ki ndacokia ngari haya tuke kuri we tukurikire twarekire mathaa maitire guthira marathira ukoretwo mutongoria kuria university nikurutuo kirutithania na andu ethi airetu na anake muciraga atia hindi muikarite thi ona hindi mutareciria maundu ma ikikiro raruga mari mukiro buri muonaga atia
Florida ici no tuge kwina challenges nyingi muno warora maundu ma unemployment kwina mathina ma mawira mbeũ njĩthĩ ndĩ na mawira no bado no tura challenge mbeũ njĩthĩ tukamera despite uko utari na wira we mwenyewe no wambĩrĩrie kaundu gaku to mundu na agithie thukuru agithoma maundu maingi muno thoma rĩngĩ taruni ndathire ngĩthomera kĩndũ gĩtagwo agribusiness no ndirayaga na agribusiness nĩgetha nyone ũboco he maundu maingi muno njĩkaga koguo tũgeragia enlighten each other tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ aiko wathomeire watho na nĩũrakiona watho gũtirakiona kawĩra he kaundu kangĩ ũngĩgĩka tondu bũrũri naguo nĩ wahingũkire ukigĩa na kĩndũ gĩtagwo digital space thaa ici ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtarĩ na thimũ and especially young people gutiri mũndũ ũtarĩ na thimũ na gutiri mũndũ ũtahotaga ku access internet koguo tũrakĩmera youth wenzetu akĩmera ona kwaga wĩra we mwenyewe he kaundu ũngĩka ũkorwo wĩ wĩra ngũtirie hanini wanjĩra wĩkaga agribusiness ũraruta kũ maĩ na nĩguo kũmĩte mũno no agribusiness rĩ nĩ kuga atĩ to nginya ũrĩraĩ nginya na maĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩma no ũkorwo gĩka kĩndũ gĩtagwo irrigation timo maĩ mũtũroria maraima kũ no wenje maĩ kuma kũrĩa no tobore maĩ no ũrĩme no ũtũmĩre maĩ marĩa mekuo mani tondũ ti atĩ gũtirĩ na maĩ biũ kũrĩ na maĩ manini no gĩtũmĩre tumayo tũrĩa na tunini no hote kũrĩma koguo ũrĩmi ndũngĩrũgama nĩ ũndũ wa kwaga maĩ tondu ti atĩ bũrũri wothe ndũrĩ na maĩ no tũgerie gũtũmĩra maĩ marĩa twĩ namo kia wega tukorwo tukiona irio njuge nĩngwenda tondũ wakiuga nĩ kũrĩkia nĩngwenda gũcokeria andũ a Laikipia ngatho mũno especially athuri na atumia thikũ icio ngoretwo ngĩthi ground nĩ ndĩrarealize athuri na atumia nĩ mara embrace ũhoro wa youth leadership mũno ona anake nĩ maretĩkĩra anake wenzao koguo no nyende kũmacokeria ngatho matũra mau thiĩte Laikipia no ndathire kũndũ gwĩtagwo Doldo Laikipia East kũu Matanya kũrĩa Nanyuki Town West nĩ thiĩte Rumuruti Kinamba Sipiri Nyahururu andũ acio othe njarĩtie nao nĩ marakorwo makĩrĩ embrace ũhoro wa anake kuingira thĩinĩ wa ũtongoria na ndĩmere no tũgũka na tũkũranĩria na tũgũka kũmenderia kĩoneki na ndĩmere rĩngĩ ĩtĩkĩrai go support young people nĩguo koguo nĩ ũgathi nominations nĩngũthi nominations tũrĩrĩ hena mũndũ ũngĩ wĩ hau ndigũkenda ũkĩmũtengũra haha ũguo no kiama gitu kia Jubilee ni kira encourage muno andu maikare makiaranagirie tugena kindu gitagwo consensus andu ha guthie ithurano cia nomination they are very expensive na no tucire ni ndi mutongoria no njiguithanie na mundu ungi nake no iguithanie nani tukorwo tukirana we no guthie we guthie ha kana we guthie ha koguo ndra hope wiki ngiguka gukorwo ngithiwe campaign cia gwetha kura ni wa Laikipia haya we kwanyu kwina nomination kana unokono urarugama wika mbiri thini wa mbiri turi andu atatu na twina nomination iria igukorwo ku muthenya wa aramithi na koguo no tukoretwo tugithie tukihoyaga andu aitu metikire gukana yumiria muthenya ucio wa aramithi nigetha matutuithanie thini wa gitikiu kia MCA na koguo nie already ni tukoretwo tugigetha kura tondu ithuĩ itu tutigũiga consensus tugukorwo tugithie guikia kura nigetha andu aitu mahote gututuithania nigetha tukorwo na githurano kia waragania tukorwo na githurano mundu wothe araigua nake ni anyitanira na ithuĩ na koguo ri iwa rĩrĩa twina rĩu inene muno ni tuthi na mbere na kuhoya andu aitu nigetha metikire kumira na mahote gututuithania no riri thĩinĩ wa wodi yothe kana thĩinĩ wa utongoria ũyũ wothe ithuĩ ni turenda guikara tukiririkanagia andu aitu ati ni tuwe kahinda kanene ri twanerĩrwo ciĩranĩro twanerĩrwo ni tukuhingĩrio no utongoria rĩngĩ ona indũ abiri kana amatura marĩa mangĩ ona bũrũri wothe makerutĩra mũno na magathi na magathurana mena mwĩhoko na moya rita rĩrĩ nĩ mekũhingĩrio ciĩranĩro ici na koguo nyona nĩ ndĩmeraga na nĩ njũĩ maita maingĩ kahinda-inĩ gaka andũ aingĩ nĩ makuĩte ngoro na amwe makaigua kaĩ gũthurana gũkũ rĩngĩ kaĩ gũtara mateithĩrĩria gũkinyanĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩrirĩria na koguo nyine ngoretwo ngĩmahoya na ngĩmera atĩ rita rĩrĩ twĩtĩkĩre tondũ rita rĩrĩ nĩ tũkũhingia ciĩranĩro na nĩ tũkũgarũrĩra matũra maitũ ketũtigirwo nĩ mũndũ wa nduthi mũndũ gwĩtwo kwanyu kwĩna nomination kwanyu mũrarũgama ta andũ igana kwĩna andũ angĩ ethĩ wa mbere njuge itanamba kũingĩra hau nĩ harĩ na kanda ya nduthi kũndũ mĩtĩ ĩtagwo Njenga na hena kĩheo kĩa kwĩhĩri harĩa mwĩna Kamau ga Kang'ethe na kanda ĩyo ĩna kĩheo kĩa goro mũno ĩretwo Njenga gĩa gũcora ũngĩrora kanda ĩyo ũrĩa ĩgũcorete mbica-inĩ ĩyo na ĩgũcorete na pencil kanda ĩyo nĩ kanda ĩngĩheo chances nĩ kanda ĩngĩthiĩ handũ haraya ũguo nĩ njũĩ nĩ ũkũmĩciria nĩ njũĩ nĩ ũkuona mĩbango ta ĩyo na njũĩ no njĩra ũmĩcirie mũno hatirĩ thĩna mũgeithie mũno na mbere ngatho Kariobangi North kwĩna nomination aramithi nĩ roka cia kĩama kĩa UDA na ona ndiramaka niĩ ndirainaina kũrĩa marauga kabo wa nduthi ona thaa ici ũguo kũrĩa marauga kabo gake ona thaa ici ngeithi wathi kũgeithania kũrĩa marauga kabo wa nduthi
na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ goguo manyitĩrĩire. Thank you. Kwĩna nomination tũrĩ atano na no nyambe kũgweta nĩ harĩ handũ ingĩenda gũteithĩrĩria mũno. Kariobangi North twĩna thĩna mũno wa maĩ kuma harĩ ũguo stage 26 hau raini iyo ya warĩndĩ yothe andũ acio mferethi wao wa maĩ Njoroge nĩ warengirwo wa kũrũgia bara na no kũrũgia maĩ rami ũrũgie mwena ũrĩa ũngĩ ti ũndũ ũkoragwo wĩ raithi. Ũguo no twende tũteithĩrĩrio ũhoro-inĩ ũcio na kũrĩa kũngĩ Kariobangi Rat Industry ona kũ kwĩna thĩna ũcio wa maĩ na gwĩrire Kariobangi nĩ itũra rĩbatiĩ kũrorwo mũno, ti itũra rĩbatiĩ kũignore hanini. Ũguo tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrĩra atĩ twĩna thĩna wa takataka, atĩ takataka ihũrĩte bara ona ngari na andũ titingĩhetũkana. Ũguo no njuge atĩ maũndũ macio no twende kũrorerwo. No njuge atĩ njĩre andũ atĩ mũtigakorwo hihi mũrauga kaba wa nduthi mũcoke mũkaregera aramithi nyũmba ningĩ mũndũ wa nduthi hakĩo kĩhotwo. Ũguo no ndĩmwĩre atĩ mũkaumĩra kumĩra na thengiũ mũno na ngĩkĩrĩra andũ arĩa tũgĩkoragwo nao othe andũ a nduthi andũ a kanitha nĩ mweteire mũno aramithi getha mũke mũnyitĩrĩre tondũ hena wĩra mũingĩ mũno na tũrendwo tũrute thĩinĩ wa Kariobangi. Asante. Andũ aingĩ nĩ makena mũno nĩ ũrĩa mwacira. Na Njoroge ũrekererie njuge tondũ Kariobangi njuĩkaine Njino Moja. Njino Moja. No rĩtwa rĩu tirio rĩtwa rĩakwa rĩrĩ baroti-inĩ. Ota gũthiĩ hi baroti-inĩ wethe Njino Moja ũcoke ũnjĩre rĩtwa rĩakwa rĩrĩ ũgakora hau nĩ Victor Kariuki wa Njoroge. Asante sana. Na wakiona trademark niwe gakorwo baroti-inĩ. Ũguo hatirĩ kĩndũ kĩa andũ a Kariobangi mathire. Asante, thank you mũno. Mathaa maitũ nĩ mathira. Yes, bona Njoroge ũrĩa ingĩenda kuuga. Mathaa nĩ mathiru. Yes, o kaũndũ kamwe tu tondũ nĩ njũĩ harĩ ingĩ tũracira mũno maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. No nĩ wega tũhinyĩrĩrie na tũririkanie andũ atĩ ona tũgĩtuĩka atongoria ona acio angĩ a ikundi icio ingĩ na matarĩ mbeũ njĩthĩ twĩhaha kũmatungatĩra na tũkũmatungatĩra marĩ othe na Ngai atũteithie tuone mũtongoria wĩrutĩire na atongoria merutĩire gũtungatĩra nĩgetha namo matũũre. Tubian fegi yako he ukigo kĩmwe tondũ inyuothe ndona nĩ mwakonclude kĩmwe tu mũndũ wakwa mũndũ gwĩtwo Steve Shege. Niĩ ngwenda kũgeithia andũ a Laikipia nĩ meretwo hamwe mũno na njokerie gũcokeria ngatho nĩ wa gũtwĩta no thiĩ na mbere na gwĩta especially mbeũ njĩthĩ moke meyaria meitũrũre mendie cioneki ciao. Thank you mũno. Ndaroire ndĩrona inyuĩ mũngĩrwo na Njoroge hena rĩrĩ reke njugĩte chairhead wa UDA Kariobangi North Embakasi yothe anjĩra ngũgeithie mũno na nĩ arerora nĩ akwĩrora. Ndageithĩka no mũgeithie the mwacoka mũndũ ageithanie kwao. Ndarora ndona andũ aingĩ thĩ arĩa tũkoretwo tũgĩtaga haha thĩinĩ wa studio nĩ mũndũ ũngĩrwo hihi ũkarora kona nĩ aragĩka nĩ makĩria kĩmũhuko gũthiĩ gũcaria kana gwĩka gũcaria itũra rĩrĩa arakorwo agĩcaria ũtongoria. Nĩkĩo tũmarehe haha nĩgetha mũndũ eyarie no tio tũiga ti kũma endorse iria tũmarehe haha nĩgetha nĩ kũmahe kanya moke meyarie tũmenye mathĩna marĩa maragerera kũu na Wanjiku kũgĩa na kanya ga gũthũrima amwe ya atongoria arĩa ũngĩkorwo nao tondũ tano nĩguo kũrĩa Kariobangi North kwĩna andũ atano shuari na tũngĩkĩmeta tũtingĩhota kũmeta nginya gĩthurano gĩkinyĩte no reke mwatua arĩa mũgũtua mũmarehe haha nĩtũmorie ciũria marĩ othe hamwe. Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthia ya Inooro rũcinĩ. Nginya rĩngĩ Ngai akenda ncemanie nawe mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Kahinda gaka ndenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ.